Ngeithia ogwo. Ukahaha. Ngeithia ogwo. Ukahaha ni ndu wa kamera. Tagwo Kigia. Wa Esther. Mwangi Zakayo. My good friend na family yake. Na ikio tukire. Igetha tunyitanire na nyumba yao na athoni yao. Tukimarire indo. Na nigetha Ngai arathime undu ucio ni tukuina. Aya. Ndomo rugame toine rugamai. Rugamai rwimbo ni ruothoni ruru ni ruothoni Asheri borata kenguire. Maithori mayoro na maitho. Timata kwe akite kana kwereri. Neorangi orania ngoroine gasheri borana. Jokasiana ikaburuka. Iye jokasiana ikaburuka. Yemi. Kabori. Ikiokeiraga. Aya. Safari ya Rware. Wakia maiso Weli wa mondo mwa Neagere wajera Vita murata wakwa kawa moike mura Inake mwera heka mpane Bayo kana kuma Aya Ejawa mekura Yana bare Wakijana you got that day, man.
siawanga tayara bairongo kwa igetia wanga ya kwanga ni usinyo salienjalo kai mokoria toka mbali ya toidia moya tigara kuria dukana ni tataidengira isiri nitoira tigana ni kaya ida bairo siawanga tigana ni kaya ida bairo siawanga wachane na weka mikono juu wachane na dhambi ya kuokolewa atia haya ndio wakamera tusoka soke ndio wakamera tuoneke wewe baba na mama Bwana Yesu soke okahola waokoe mwachane na kila mtu akoneka tusoka soke iduga unaona masoka okoka waokoe mwachane na shetani Dudare mwega tuoneke wega kamera ine sasa hiti wewe Jirana sekiara Jirana sekiara Lucio ve kwa vaina Lucio ve kwa vaina Jonathan
Aprecio
nake makĩũrĩra mwagu thutha wa mĩaka ikũmi ya gwĩtũrĩra kuo mũthuri we na ciana magĩkuĩra ũgeni-inĩ twaumire bũrũri wa gwitũ tũkĩũrĩra ũgeni-inĩ ũroreka tũkĩinũka tũkainũkia itaha na ũtweheranie na ũrũrũ ũgeni-inĩ tũkĩinũka ũkareka tũgakorwo tũtanĩte
mothe igoro wa mothe shugo shakanala waitige igana onene na shama wale kwara we mothe igoro wa mothe Mondokeri me homo mero kiroko Mokinyi vya magoro makwa kore okideru Moibi moyo wakwa nyekinde duru Wemakeria wari adanatarerio Mondokeri me homo mero kiroko Mokinyi vya magoro makwa kore okideru Moibi moyo wakwa nyekinde duru Wemakeria wari adanatarerio igoro wa mothe shugo shakanala waitige onene na shama wale kwara we mothe Nĩũkoretwo ũgĩetha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ. Kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ waku we. Tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria tũrendia na bei ya mũhuko waku. Mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sargate Bypass hakuhĩ na Wero Technical College. Broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150 peke yake, ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6 ũkegĩra title deed yaku. Atĩ ũroria Matu na kuone atĩa twĩna broti along Kivandini Masinga Bypass gatagatĩ ka Mũtua Mwaki na Kalundu Shopping Center na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Matu Town. Tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 250 peke yake, warĩha ciringi 50 icio ingĩ ũkarĩha na ihinda rĩa mĩeri 6. Mũrata wakwa ndũkeyohe rĩngĩ, ũhoro wĩnaguo. Ha ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 0705327268 kana 0722113630 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Royal Town Devcash House first floor room number 9. Waranĩria na ithuĩ. Residential Capital Limited, home lives dreams.